Gwatarĩria thĩinĩ wa counseling and guidance gwĩ stage nyingĩ cia alcoholism na nĩ abutia o stage. Gwĩ ciana cingĩ thĩinĩ wa stage ya mbere experimental stage. Gwĩ ciana cingĩ stage ya mbere experimental stage ya irarĩkia thukuru ũmũthĩ. Kũngĩboteka igĩe na program yacio ya gwĩcokia nĩgetha ciambe imenye itikathiĩ astray, nĩ njega mũno. Twina stage ya arĩa matuĩkĩte addicted na mwacu mangĩetherwa medication services no tũkene mũno. Ko tũkamba kwĩna program ya kwamba kũnyita me cukuru, program ya kũthiĩ na mathukuru tũkĩaragia ũboro wa drugs, tũkona nĩ mangĩtũbandi ta athuri ma kanjũ, tondũ nĩ ngora wangĩkorwo ũboro wa counseling mũno no tũtetheke mũno. Ko tũngĩũria thirikari ĩngĩbota Justice yauga ĩngĩte provide na finances cia kũthi mathukuru o thukuru educating children. Na mwana matuĩkĩte addicted already koneke program cia kũthi kũmatethia counseling rĩngĩ in forums, maforum mathondeke ma mĩthemba mĩingĩ ma kũmatethereria, kũmathomithia ũboro wa gũtiga na medication services. Nĩgetha macoka matiga coke twĩcirie magĩtiga nĩ mabewa wĩra ũngĩ ũrĩkũ wa kũruta another activities. No niĩ bakwa ndĩngĩũrio strategy ĩrĩa tũrabũthĩra ya gũkinyĩra anake maitũ ti njĩra ĩgũkorwo 100% kũmakinyĩra kana kũmateithia. Nĩkĩ? Tondũ tũroka tũkera anake atĩrĩrĩ, tigai kũnyua njobi mũthi mũkabũre mũbira, kana tigai kũnyua njobi mũthi mũkarute mawĩra. However, alcoholism nĩ mũrimũ, is a disease. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka kĩndũ twĩtaga separation. Arĩa already matonyete thĩinĩ wa njobi ĩyo na magatuĩka addicted tũkũmeka atĩa? Tondũ ndũngĩbota kwĩra mũndũ addicted anyuĩte mĩaka 20 ũmwĩre rĩu tiga ũmũndĩ no akuire. Chairman nĩ ũgũtwĩra atĩ alcoholism ũngĩra mũndũ atũraga anyuaga njobi atigane nayo, rĩu korenda mũndũ ũcio rĩu tũmwĩnĩre kwega na reverend oke auge tĩri ũcoke tĩri. Ũguo no njũririe andũ thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩu, please mũmenyerere nĩgetha ciana ihonokie mĩoyo yao, matuĩke kũgĩe bũrũri ũgĩe na thayũ. No kwaga ũguo mũgaceria andũ mĩaka yũkĩte mage, na kĩũria kĩu nĩ mũkorio nĩ Ngai.